Now, this is the scheme of the devil. Yeah. Ĩrĩa kũhũthĩra the first thing in the near future. Ũndũ ũrĩa kũhũthĩra wa mbere nĩ kwamba kũrehe disconnect. Kũgĩa na disconnect ya atĩ andũ acio rĩu thaa ici. Nĩ ũguo. Rĩu hau nĩ ũrathikana nĩ Njiri. Ĩyo rĩu rĩ, kenjuge ita prediction. Nĩ prediction. A prediction. But I can assure you it will happen. Ĩyo no nginya ĩrĩkĩka. Nĩ mekũgayũkana. No nginya marĩgayũkana. Inyuĩ rĩrĩa mũrakũngũĩra gũkũ nja mũraingĩte tondũ nĩ mwanyitana na tũthiĩ gwa Kaluma boy. It is okay. But remember, thirikari ti ngĩgu. Acha. They are seeing and they are observing. They see. And if they feel a threat, be assured they are drafting for something. Asa, ndikwenda kuwa ati tuwe kanitha, tondũ no nginya tuwe kanitha-inĩ. No nginya tucoke kanitha-inĩ. But also, ndukanene ngoro yaku 80% kũrĩ kanitha. Yothe. Asa, kanitha wa thaa ici rĩ, wĩna tũmaũndũ kadha wa kadha. First we need to heal. Ayuthi aitũ, it is high time we rise up. Na inyuĩ mũratongoria andũ. Matongoria andũ. Tamarĩria. We ũrathiĩ ũguo kidogo rĩngĩ nĩ ũiguĩkana. Tikauge nĩ mũhĩa. Mũndũ ekana gũthwo ngundi ya nda. Ngundi ya nda. Ĩyo thiĩ mũkane na mũkagu na andũ akwanyu. Nĩguo. Mũhene nyumĩte gwakwa balcony-inĩ ũguo. Ngauma ũguo ngeta neighbor ngui thaa kenda. Ngamũrĩ inyuĩ ngui ici mũkomete ngĩgiĩka gũkũ. Ngokĩra gũthaa kenda ngaigua ta ngũgũrũka ngarigwo atĩrĩrĩ. Andũ arĩa makometie ngĩgiĩka. Ndarora andũ othe mangĩũkĩra mahe mũndũ ngiri rĩ. Maũndũ makwa mathĩna mothe nĩ mathira. Nĩ gũtheka mũratheka. Gwakwa balcony. You're so real. Nake neighbor yakwa nĩ bangi ĩragucia. Akĩnjĩra we ingia ndani ũkararĩ. No mũhene nĩ kũnoga. Njĩtire mũthenya taranjigua. Maũndũ mandindĩka. Ndaranjigua. Kũndũ ndatwara gũkũ macira borithi-inĩ, ndatwara Kasarani borithi macira ma ngoma. Geithĩka mũno mũrori witũ ngũnyitĩ ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. I hope you're well. Kũringana kũrĩa guothe ũratwamũkĩra ũrĩ. Njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ. Haha nĩ mĩtambo-inĩ ya mũhĩa wa maingĩ media. Na ndĩhoke Ngai nĩakũmenyereire kuma rĩrĩgana. Ũmũthĩ twĩ gũkũ studio-inĩ na kama kawaida nĩtugaga tabarĩra citũ nĩ cia gũkorwo cigĩkwendiũkĩ tũgathoma kaũndũ tũgakorwo tũkĩgayana na ĩmwe tugaga nĩ kwaranĩria tũraranĩria tũgĩetha ihonia cia maũndũ ngũrani. No nĩtwegemeagĩra mũno mwena wa maũndũ spiritual, koguo horera no hau nĩtũgũkorwo na ũhoro mwega tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Mbere ndaya njĩtĩkĩre ngũririkania cia kambuni ya Terrain Africa Properties Limited na ũmũthĩ tũkũmenyithio nĩ our CEO egũkũ na ithuĩ. Reke ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe tu tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka haha gũkwĩrĩra mũgũnda twĩ naguo wĩtagwo Liberty Gardens Matu. Wĩ harĩa Kanyonyo barabara-inĩ ya gũthiĩ Embu. Kuma Kanyonyo shopping center ũrabatara gũthiĩ 2 km harĩa igũthirĩra ũkore shopping center ĩtagwo Kagode. Wĩ hau rĩ mita 500 nĩho kũingĩra mũgũnda-inĩ witũ wĩtagwo Liberty Gardens. Ona ũngĩũria mũndũ wothe mũhũri andũ atwarithia a boda everybody nĩ moĩ tondũ mũgũnda ũcio nĩ tũgemetie mũno, tũgekĩra gate permanent, twĩ handũ hakuhĩ na mũciĩ wa MCA. So nĩ mũgũnda ũtarĩ na iriga mũno. Mũgũnda ũcio tũtinangĩtie mũigana wa 50 by 100 ũrĩa tũrakwenderia. Wagũra kashi 350,000, wagũra na installment ya mĩeri 3 tũgakwenderia 380, wagũra na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 420,000. Nĩ twĩraga investors aitũ atĩrĩrĩ, ndũrabatara kĩgĩna kĩu gĩothe nĩgetha tuĩke wako nĩ mũgũnda. Ũrabatara tu o deposit ya 100 icio ingĩ tũkaranĩria nawe ũrĩa ũrĩ tũrĩhaga kina ũrĩkie kũgũra. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo Ngai nĩakũhotithĩtie no ũhote kũgũra broti 4 kashi. Kambuni ya Terrain Africa ĩna offer. Wagũra broti 4 kashi ĩgakũhe broti 1 for free. So ũngĩka mathabu maku angĩkorwo wagũra broti 4 350 each rĩ, nĩ ũkwenda na wongererwo ĩmwe ya gatano rĩ, wĩke mathabu maku wega rĩ, nĩ ũkuona wagũra broti 1 mũigana wa 280,000. So kambuni ya Terrain Africa twĩraga eroreri aitũ, investors aitũ, tũcerere office-inĩ itũ kũrĩa Biddy House, second floor, room C7. Tũhĩgithanie, tũmwĩrĩre ũhoro wa mĩgũnda, na nĩkĩo ndĩrenda mũno kwarĩrĩria ũhoro wa project ĩno ĩtagwo Liberty Gardens. Tondũ nĩ thaka mũno, tũmĩrigĩte na chain link, tũgekĩra concrete na tũkagrade barabara. We kĩrĩa ũrabatara no gũtũhũrĩra thimũ 0713 64 22 21. Ĩyo nĩ yakwa.
ya ofisini 0794 355 161 tuma your representative we uka tuthie muthenya ucio wone mugunda ucio riu ri ucio ni CEO na ndihoke ni mwakigwa ndeto ria tukire nayo na no turamwenderia kuri Liberty Gardens turendia 350,000 kurogegura na installments cia mieri 3 ugure na 380,000 kana mieri 6 urihe na 420,000 hura thimu iyo na no hote ukigura mugunda ucio interest free kuhitokira Smart Club hura thimu iyo uheo cia Smart Club no heo uri ungihota kugura hatari interest ona nini noko ukigura na thiri. That means akoni 350 ona wale hana miaka 3 ukariho 350 but on condition ukorwo wi mumemba wa Smart Club. Hura thimu icio maundu maku nimegukoma makiagirira. Umuthi twina Gen Z. Yes. Etagwo Njiri. Kevin. Nikarihiriria no akwa ujita Kevin. Etagwo Kevin na njitagwo Kevin. No ni double K. Double K show. Hiya, double K. Double K show. Okay. Eni. Asante, kwero atia. Na K yo no emini kumira. No Kenya kwanza weheria tohota kwabo mutharafa-ini thutha tohota kwabo kwi mareto ngigweta ai winuke ni mareto ngigweta wiwe uthecete na tithi wega ngwihoka ukiri thayu ni ndi thayu fiu na ni na kauru Ngai no akimenyereire na akanjika wega na muno makiria gakinene gucoka handu haha ringi mitamboni na ngakora andu aitu makirio kuo wega mena thayu na undu ucio twacokere Ngai ngatho ni njitagwo NK Njiri ndi muhonoku Jesu ni murithia wa ngoro yakwa no turatungata kuri ugo Trumpet Evangelistic Ministry ni tondu wa Jehova na andu no maramukira igai riao na no marahonoka na reke ngure by the way to my surprise the show we did last ndimenyaga niko yahutiria andu but ndiagite andu tata no guo mahurire thimu na ira by the way ira twaina service ni hwai utuku ko online na andu no aregire kunjikira group ni uguka ndukamake na hena mundu aje atiriri ati akire kwira ati muhia kwenda kuingira group ni ya Njiri ya mahoya ukimure no wega no kayo group yao group yao ri utingira goro ni mane mawatho maingi muno and you can be a good brother ambassador by the way ni wega andu mamenye uguo and those who come to me ni mamenya ni kitu matugi uguo tondu ni maundu maingi muno tudirage namo hau muhia and maundu very confidential riu ni mwagita kunjikira niki ntukumenya ntukurora mwanake prayer tutigenda tuigue mundu kiugo andu hau moka kuiturura ni ukuigua mundu ni agweta kiugo na nduri wa muona na njira iyo ngukimwita interview we endo igwe ni maundu confidential ni maundu ona gukuhuruka tari we andu hena maundu tugaga twina gatiriri muhia kaundu gaka ona ingihuruka tha ici ndukanauge na tiguo ati ndirakihuruka it doesn't mean that in case undu onekane ati muhene njui nginya kaburi-ini ndukeganithia nani okay you know ati nginya kaburi-ini ndukaruga mauge na mundu he kigwa njirite kana undu njui ugukuona okuena ona ciana ciakwa cia kuria baba itu kuru ndu wake ui ukirite ro uguo riu hau niguo tukorwo tuhana it's a good thing not tuguka ni muguka mwatugiria ri na ndamenya atiriri I know before tutite kora himu no meko maingira ingi tondu ndu ingi makoretwo me sitagwo pre qualification nihinde marathurimu nigetha magweru kuria kire-ini okay yes trend handu atiriri by the way ngira gutwikira ri there is no as to why tukuhingura itu there is no as to why by the way group yo tuhete rutha rwa kuingira ri we could be around 400 or 500 yes no we kiduke tu tureka na atiriri we don't want people who rely with others we want very serious people ati turamya atiriri today we are praying about something specific and it is not a must for me to be there or another person no rugame tamuhia urekereri igona rigue no rugo ngikuga mundu kupe ri ni agutunyarira ntukugie kana hena mutumia ongeira kurehero hotari mwega uranjakire muno arahurire kindu around 6 ni ndirokirite arahura rita ya bena ria keri na reke ndimugwete tumutumia tondu ni angenirie muno areita miri wa hito ndimwandikite hande kariganire miri wa hito mbogu ena rumoro mutumia mwega muno na ciana tu niguo ranjirire arahura thimu anjira ni ndakuhurira thimu githi kanitha-ini nigetha wathi kanitha-ini ugwete ritwa riu ria kwa ukihoya ndamugweta uguo nigetha menya atiriri ndinariganirwo ni ndiramugwetire mbere-ini ya Ngai na Ngai ni akumucerera that's good show ina feedback muno njega no feedback zikirio ko nani ni ndironire au feedback he mundu ranjirize ati nyenjagwo tawe
Testosterone na ya Illuminati. Na kwa adoya nä itå Maoni nĩ mega na tũkanague na thĩna ũkamamũkĩra ũguo mahana Ũrĩa matariĩ. o ũguo mahana. And also I would wish to clarify something tũtanaingĩra tũtikagĩa na confusion gatagatĩ-inĩ ka andũ acio rĩ hena andũ manjũririe Njiri nĩ ũraugire nĩ wenda gwĩka ũndũ ũngĩ nĩ kanitha kana nĩ kĩ kũrĩ andũ manjũririe kĩũria kĩu na nĩ wega ndĩmathererie. We are not opening a church. Yes. I'm still under Trumpet Evangelistic Ministry. Only that, for now, nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna aside somewhere harĩa mũndũ ũrĩa umĩte kwa mũhĩa wa maingĩ angĩũka mwaranĩrie mũndũ ũrĩa ũnyendete kuma handũ hangĩ ũngĩũka atekwenda gũtinda akĩenda kũingĩra mũno na maũndũ ma kanitha gwitũ okĩte kũnyona to me specific. Yes. Nĩwanyita na nĩkĩo tũrambia handũ hau na handũ hau tũrambĩrĩria ngwĩciria ndagũtarĩria hĩndĩ ĩyo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ twĩna gatimu ka worshippers andũ tatatũ ũguo. We are not that many. Tũtirenda yani a small circle that can be controlled. Worshippers and the same worshippers harĩ na mũndũ ũngĩhũra keyboard nĩoĩ kũhũra keyboard na noyainithia na rĩu mwĩ tũtomwo ũguo na niĩ. So even if you come there no ũkore hĩndĩ ĩyo tũtirahoya. We are just worshiping and through worship you receive your healing. Na rĩu hau mũhĩa rĩ ndika nĩ ndĩkĩmera tondũ maũndũ no maingĩ mayũkĩte no tũracaria tũindo tũnini tu na ngũcia nĩ njĩra ya gũkũhutĩria na ndũrahanda kanitha-inĩ ũcio witũ wewe bangari igue nĩ tũrakora mũno. So mũthenya wakinya rĩ watuhe mĩtaratara rĩ kuma nĩ tũkũhota mũthenya wakinya no tũkũmera tondũ maũndũ nĩ maingĩ makĩrĩ mbere koguo ti kanitha just somewhere andũ magĩũka gũtuona. Wow. Yes. Ida rĩu kinyĩtwo kuga come one come all. Yes. Thondeke tũnyitanĩre tũthondeke handũ hau. Nĩma. Yes, but in other news tũtihoete. Oh sorry. Eki tũkĩhoe nĩgetha twambĩrĩrie show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Awa mũthingu nĩ tũgũcokeria ngatho thengiũ nĩ tondũ wa wendo waku thengiũ nĩ ũndũ wa tha ciaku we nĩwe Ngai mũnene wa nene gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte ngoro citũ wega ona ningĩ nĩ tũkinyĩirie wega waku amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ Ngai kuona atĩ nĩ tũtugĩte no ũtugi waku na wakorwo kĩrĩ Ngai mwĩhokeku. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku ona ningĩ tondũ wakorwo ndĩgĩikaro-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa mũhĩa wa maingĩ media Ngai ithe witũ ngetia ũtugi waku gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ ndagĩtherithia ũngĩrotwĩka wa kwaria hamwe na andũ aya aku aya mathi na mbere na gũkwĩrorera arĩa me Kenya na nja ya kũraya na Kenya Ngai ithe witũ ũmakinyĩrĩrie ndũmĩrĩri yaku mangĩrotwĩka a kũgarũrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩngĩrotwĩka kĩa ũguni thĩinĩ wa ngoro ciao na nĩgetha ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe megũkorwo me mbara-inĩ makoragwo mena matharaita ma kũrũa mbara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itherũ Ngai ithe witũ twahoya na tũcokia ngatho. Amen and amen and amen. Amen. Wow. Rĩu rĩ ũkwenda twambĩrĩrie na irĩkũ? Maũndũ nĩ maingĩ no nyende tũkorwo tũgĩfocus na rĩrĩ tũgĩfocus na the young generation tiyo tũrahunjĩria no maũndũ marĩa mareka marakata cross na nĩ wega Ngai atĩ nĩ aretĩkĩra kũhũthĩra generation ĩno njĩthĩ maretwo generation Z na gĩthweri na we've seen in the past couple weeks magĩka maũndũ manene ona mũthenya wa iyo nĩ twamonire na ndeto ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ wega nĩma no rĩu nĩ tũrabatara tũrore ndeto ĩyo na njĩra ndikadikĩru tie kũmĩrora maitho physical tondũ ũndũ wothe nĩ ũrĩ physical and spiritual dimension. Very true. Na tũhote gũkorwo tũkĩmũrĩka nginya ndeto ĩyo ũrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhijackwo if toro nĩwe hijackĩke because it's possible nĩ kũhanĩkĩte rĩngĩ. Yes. Yeah, so I don't know kwenda twambia hanĩ ũguo auga na ngwĩciria point ĩyo warĩkĩrwo na kuga atĩrĩrĩ atĩ no mahijackwo. Let me tell you mũhĩa ona kĩheo Ngai akũheaga kĩheo but along the way wakora rĩngĩ kĩheo kĩu nĩ kĩahuka na gĩkorĩra na gĩkaga kuonekana rĩngĩ. So with the same process we cannot assume everything. Tũtingĩassume maũndũ mũhĩa nĩ ũru mũno tũtuĩke a kũrora maũndũ and we are just okay like that. It is good whenever you see something just try to think there before now and after what will happen. Na with that nĩ ũkũhota kuona ĩtagwo sequence kana sequence ya events ũrĩa maũndũ ũrĩa happenĩte along the way. So na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngwĩciria tũngĩcokana thĩ hanini rĩ no rĩkane since the government ĩno yaingĩrire rĩu kuo nĩ kwagĩire na revolution ĩmwe nene mũno ya andũ matestĩte ciana no ciarie ithuĩ rĩu tuonekanaga andũ makirĩtio andũ ta matarĩ na uge andũ matoĩ ũrĩa mangiuga but oguo na kamũhũthia kana andũ makoretwo menako na rĩngĩ thirikari na system ciao makoretwo magĩciria they cannot do anything
we came to a point where we proved them wrong. Na no wari kana mego murako kundu guku very organized events and whatever. But also I don't know whether you can remember in the midst of the maandamano maria makoragwo mekuo-ri, do you remember there were those people who we called leaders but umuthi uyu ni mehereire niguo some of them they were bought and makigira thini wa thirikari magituka compromised. For example hena mwanake wetagwo Casmuel tutikumugweta na njira njuru no gukiri mundu kwa cogerike na kiundu kiria hiukite na igoti haria nation etagwo nation whatever nurike na kiundu kiria arogire na ngori thirikari kenda kuhethoka nake ahiukire. You remember? And I think how niho kumenyekana gwake kwaumire ni murugire uria arogire na akiambatira ihenya mwanake very vocal waiguikaga. Now today riu ni agurirwo ni ODM umuthi akoragwo eko ODM riu unless hede by the way he had a very big platform either in Mount Kenya either in Nako kanya nako he was okay but right now ndikuna tangihota kugama na Mount Kenya gwe kiugo tondu riu sagitwo mukunyanira umenya guku gwitu kwina roho wa ukunyanira so tondu gwe kiugo ingigwetora ndi Njiri o hau comment ire ndona ni mararia uigwenda atuika riu eno atuika Judas weri. You see? Yes. So, ugakwata thaisi ginya umuthi uyu ri maandamano macio he andu makinyire maikinya andu angi ru matiari maandamano kama kawaida uria andu mokite na demands ciao kurehe kuri thirikari nigetha thirikari igwe mateta mao na ecenjie gugikora kuna andu angi mathukumire by the way kuna andu matukire andu mamilionea gatagati-ini ka maundu macio he mwanake wathiururukaga guku agituonagia project iria irugamite ucio ni athukuma biu na muthia ndoni akiuga ati ni agucokia mbeca of course ndagicokia ciothe ndagicokia andu mathukuma biu no kwina mundu ungi bado intention cia setiriri we are one thing with one purpose no ru hakira mundu ungi nake riria onirio we call it ugirika thoma mass and communication torago ni the brown envelope ya kuhutia maundu maku no gucenjia macenjagia tondu onake utari wona mundu cio nake tumuhetwo tumwite opportunist you see so wakora andu cio ni mokite na njira yokite wega muno no maikinya handu bado hinya wao kiambo kuhorio o kaundu kanini tu magitiunwo in a certain way we are on the same note even right now no I don't know my kuona for now not kuona but for those of us to analyze maundu na ihenya wikindo tutaka predictions there is a prophecy and predictions so a prophecy prophecy is inspired by the Holy Spirit kana kuma kuri Ngai about the future eyo ni prophecy so it is the same thing and the thing is the future nema nayo prediction newe ni mundu tanie ngeka mathabu ngarona 19 date kwari na ngaragu nene uguo ngona kwina possibility tukikinye 2027 ni kuna ngaragu ingi gwicokere 207 andu ni maruire tondu wondu no left divine and whatever prediction ni ati 2027 if we go by the same way kuna possibility no kokko kuna bara those are predictions now if you can just do a predicament something a prediction togemeka togemeka ru tota horo wa ugai kana ki togemeka ru tuigire thini wa umwiri tuke mathafu maitu something might happen and the thing that could take place ni ati no kore andu acio ona thengia ko mena purpose ya kuete no tuthondeke thibitari ati no tukinya handu do you remember I don't know whether you saw that video Roverade in CBD a certain agents hiyo makamurutira indo cia Kenya makamurutira indo cia Kenya and Kenyans makanyitana magacokia indo icio thiini and you remember there before the same Kenyans magioni the opportunity ya kuona kile utari nakio hau winukie ona mundu araitagwo eroreirwo you see araitagwo ndu makuye and I don't know whether the government have noted this it is not about Kenyans by Kenyans kana ithu kuhurana akenya na kuhurana ni nae tuhurane nawe riu ni tumete hau now it is about us Kenyans versus the leaders versus the government aruso tongoria mayo na maria tongoria ri riu acio ni orutororete kweheria maundu mao wona thaisi warugama and the same yesterday adu marathiete the young people were in a certain church somewhere in Ruiru
and it was so powerful by the way. Yeah. So powerful. Ndakora Very beautiful. milioni 2 muhia. Ironekira Ndagika icio. Hakuhinde mera ma ngonire na 200,000. Tuikie mbere gututhiririo guku. Ndarikana nyumba ya muto tutirakorwo twarikie tutiagorire. Hakuhinde kimera mungengona igana. Na tugicoka nginya muhuko. Tugitigwo na mathire. You remember? And I could see the love. Yeah. Yate atendro akenya no macokanire in less than 30 minutes marute bia ta icio na macenje muturire wa mundu. And you remember the previous Sunday now ma society hakuhinde 16 million. You see? It shows you there is unity. Yeah. That's the first thing. Unity re tumite ndo makahota kuiguana na mugabo ura wagwetwo ukaiguikana na maeka undu ucio maiguithaniria. Now this is the scheme of the devil. Yeah. Ere kuhuthira the first thing in the near future. Undu re kuhuthira wa mbere ni kwamba kurehe disconnect. Kugia na disconnect ya ati andu acio riu thaici ni uguo. Riu hau ni urathika ni Njiri. Ayo riu ri kejuge ita prediction. Ni prediction. A prediction. But I can assure you it will happen. Iyo no nginya irikika. Ni mekugayukana. No nginya marigayukana. Magayukanio kana megayukanie. Possibility ni mundu kuingira gatagati amagayukanie but ekuhuthira andu aria me mitwe aria me haria mbere. You see in every group though they say there are no leaders. There is. Don't be a fool. Don't be a fool. Ona kwarire ni kuona andu aria voko. Don't be a fool. Ndukahenio tiro gutikona leaders. There must be that one sound. Karia karagia handu na karia andu ngiri 10 kaigua. Another sound from that corner gakaria andu ngiri 5 cikaigua. So ngiri 15 na ici cianyitanite 15. So ikahinga. Now hakaigira mundu umwe hau gatagati-ini. And the scheme ya mbere ni ru andu acio matigane. Tondu wa mbere you remember our people don't have jobs to do. Matina mawira. Asa. Utire mundu ngihota yani yes they have money. No akigwana makona iPhone yo marikia magoma madama na mathiaga KFC is okay. But still ni andu athomu no matire mawira. So andu aya umenye mariona hanga tamaa ya kwenda ukinyira mbia. Remember our lifestyle ni tutwarithie Audi. Akari kega. Na GLE. Uikire na haha Tatu City. One. Kana uikire na haha Northland. Acio matiambagia githura ita. You see, yes. Ugiriketa ndi hakuhi hunyukira uko gabati. Tambagia githu. You see. Again ha Northland. Kana kigwekire ratio na you know that ka soft life. Na iPhone ita itatu. Uguo niguo arenda. So no menye kidogo ri. Thaa ici ni kwina guo na andu ngimena mbia muno. Ona ture haru uguo. Thaa ici thirikari ire kuo ri. Ungihota kuina rwimbo rwao ri. Ungihota ona nikurereirwo mbeca. Ungihota kugathiria project ici. We ni uraikio mbere. Ndakwatha ici ungihota. Uhote kugutha wega rwimbo rwa Thutha. Ni uguo. No korwo haria uri ni waiguikana. We menya no akangorofa. No ona kanya. Iyo ndukwigia nayo. So and because you know also for them matirenda kuma thirikari-ini. That's the truth of the matter. Na kwa matirenda kuma thirikari-ini muhene kimegwika. They can check for a loophole any area mangihota kuingirira nigetha undu wothe uria ngimagiriria gukinya haria marenda gukinya. You know even if they use billions of money and still they gain the power, they will still regain their money back. Nimewacokia mbia ciao. So nikio ukona atiriri gutira thina horo wa mbia. Uraikara ngata kidogo kidogo ntondia mohoro hindi ngi hau. Makiwa ati anga CS wa interior. Tenga huthanga billion cigana. Na gutu ndonekanite. It is on the gazette. Kete no muhithe. So tondu mena mbia nyingi riu anake aitu na airitu aitu iyo niyo njira yemwe iria ngoma ekuhuthira ketuge ni ngoma mbeca reke tuthome mandiko handu ngutarika undu ngunda gutariria thini wa maundu ma matuku ma tene wa mbere maundu kana chronicles maundu first maundu ma matuku ma tene one wa mbere ti one maundu ma matuku ma tene wa mbere mwari wa kaigana wa 22 mweri verse number 5 chapter 22 verse 5 yes. Erauga ati nake Daudi akiuga atiri muru wakwa Solomon ni mwithi ona ndari na umenyo wa kuigana hekaru iria agwakira mwathani no muhaka ituike thaka muno na igeigweta bururi-ini wothe ni undu ucio no muhaka hariririe mwako wayo wega tondu ucio Daudi akiigithia indo nyingi muno cia kumiaka mbere ya atanakuo hau ndwakiri hau tondu nguciria yo ni verse number 6 now ndugurorete 6 tigana 6 Diko kiri hau. Diko kiri hau. You know why? Tondu eguthi na maundu maingi ma gutariria horo ria hekaru igwakwo. Okay.
But do you know, kana he kaundu wanyita riu kimanga imuhe tika he kaundu wikara ukamenya wenda kuingiria point ndito na igo muri urenda kuwa Mwana kiyoto no to mado mona totally serious No, to we are serious friends. You know we are friends. Na to serious Turahuje turi arata so so therefore kende kine to ndo ni comment ni mura yedi ndauga therefore ni mekometereire so muhia hena point ya how deda wone na point ile hona atiriri Daudi ni arekia kumenya ati Murio Solomoni ni mwithi and hena hekaru irabatara gwakwo na Daudi ndendaga hekaru oro uguo but endaga hekaru kindu gikiega kindu gikumutithia we eta muthamaki so uria ekire kiwa atiriri na kuona ati mwana wakwa ndari na bado na ugi uria tondu mwana wakwa no mwithi ndakinyanire gikiro gia kuhota ukanaka hekaru ino uria ni igikanenda yako. Now what the father did, I prepared anything that was needed, nigetha hekaro yo yako. So even if when nearly wagokua, hekaro yo no gina egiakirwo because he was prepared for the son to make sure the hekaro is built. Yes. Kigo kiria gwenda gonyita hau, ne kindu twitaga preparation. Kuhaririria. The word preparation. Where are we as Gen Zs? Muhia. Reke gwire, our young people are not yet prepared. We for us for now, kindu kia tunakionekanua. Nikano tunako kanene atikanwa ni thimo and because we think because of TikTok and the social media we have the control of it but do you know the government or Kenya is not built on TikTok? No. Yeah. TikTok is just a social thing ya gutuma nina tumenyane mundu we Canada na ke gutumenyane but Kenya yathondekwo ni andu like andu minds yao si hamwe andu mahota gwiciria na maka act kuringana na mesiria mao no tuikaniria miario mingi na kuga tutakuondoa exactly. And there was a point yesterday I saw Rigathi akiaria akihoya ayuthe kiwa atiriri no ndimuhoya no ngoro mu TikTok ini icio ri muingire muoe kura and for me muhia I might not be in politics as such but then I supported that point ya Rigathi because he was like mitukiwa tuhinyiririo muno and we want to bring change and we want to see our Kenya now as the way we wish it to be. Nitoda kugena mawira na job opportunity, nitoda gukorwo kwina ndawa thibitari-ini, but neither mundu moya mothe mahige muhiari kwina kaundu. There is a kind of a preparation that is needed for us to be there. Nindo wondo ucio ri rigathene ameria tiriri reke itwe kura. And for me that was one of the many preparation kana one of the aspect ile si the preparation ufati ithuĩ twita ayuthi tutikirina ona rucio ri tuga tutikwenda Rigathi ri tutikwenda Matinga tutikwenda uri we can then speak in one voice and say tukwenda muhia ona this no turamera but ayuthi tumwe ku oya ikura etikai mwe kura oya ikue let us stop this nonsense ya gutire tukigeta na kanua turoria sare tugathi kwao ithura no itigako TikTok sare tugathi kwao igako in the barrels atenga mad tugathi kwao it will not help us. We will be a multitude of people with no value and no direction. And that's why you see when you are doing that, let me tell you the truth of the matter is inyuĩ rĩrĩa mũrakũngũĩra gũkũnja mũraingĩte tondũ nĩ mwa nyitana na tũthiĩ gwa Kaluma boy it is okay but remember thirikari ti ngĩgu they are seeing and they are observing they see. And if they feel a threat, be assured they are drafting for something. A draft is being prepared. For them, they are preparing for a draft. But for you, of course, it is okay. But after that, I can assure you, if this will not happen, if we shall not prepare ourselves very well, it means in the year 2027, but not to other. Nendo ratote kwenda twakwa turi wandu hateke muhe hena kiugo kingi gwenda uthome turiki horo wa kiugo thini wa ibuku ria Agalatia 4 Galatians 4:1 Agalatia 4:1 hena ka behavior ndio tweherie ati ndirenda kuga atiri mundu uria Agalatia 4:1 yes ndirenda kuga atiri mundu uria uregairwo angikorwo mwana ri ndari utiganu na ngombo na gutuika niwe mwene indo icio ciothe cia ithe tigira hau muhere miterio papa ni muthi no akoe indo nyingi muno no reke ngwira muhia I don't know how people will take to come to mature you should be mature in which way tondu no ko mugimaru na
mutwe waku nduraruta wira wega No kuona miaka no no tigiti theruka maturity even to today there is a young man I have been seeing kwika mwana ndona yetagwo Victor Victor ni mathire in the US kare kare kamuhunjia mwana ucio ri ona ndigwiciria ni agimarire kana agimarite I don't know no kanini no gethika mwana do you know, have you ever listened to that young man? Yes. He knows what he's saying. Do you hear that guy? Ni mwana mono, but ni akite ando mama ita bisofu. You know? No offense. Yani titina oru. Lakini tuti katanyaga. No kwaria. Tuti katanyaga. Tume matukuine mara magutwa tuhenanagia na miario very funny. Exactly. The truth mata I cause ni ahota. We surrender. Ako sawa. Ukona mwana ucio yani help. Tayu hena another video erega gwika. That video damena iko na ndo America. People now you know TikTok wa amio gacokera. Ndo na challenge yake seko ni athungu. Ni uri araria. And I was like ana no kwa thungu amatira mya no wikite no mwene dauti yo. You see? Ndo ngakigire accent yako. Ito ndo hena kaundu kama churite fulani. And let me tell you, if I was now the father, eko runini fafa Victor. Do you think at eko ni gaida na ngiagire kumutigira? Lugi yako mutigira. Ucio ndigetigeire. Ucio ni gutigira. Ora ndakena mono ni mugima na ukira miaka yake. Nema. Nikio igwa agaratire gwa atiriri. Ati akikorobo. Mwana. Ucio natigiro indo. Bado mwiciri wake na mwikiro wake wa maundu no wa wana. Mwana ucio hana ta ngombo. Iri andikitwo ni ithe. Ira mataindo cia ithe. Niguo hana mundu ucio. Koguo it doesn't bring any value. Mwana ucio ukorwe mwana wa mundu ucio tondu niko machatire Bible ya atiriri ndwecete ni mwana ucio wa miaka 20 acha ya no kona mwana uri ni mundu wa miaka 50 ni mundu othe utari matured no mwiri wake na mwiciri wake ndungitora na mundu ni mundu utari guku muhia our young people we have to remove the childish behavior exactly reke tugimare riu reke tugimare yes not wede kuthie maandamano macio but it can reach to a point to not now maandamano is not working but we can do another thing to stop this thing. Actually I think we are on course to undu ya tureka thaici yes ni guteithania uri tumite fara no ona tugiteithanagia ri turabata tukorwo na mikakati tutigathi guteithania ningi tunyitwo ni kiwevu kiu yes ningi gituteithie focus na focus ni tu thaici our enemy number 1 if you don't remain to the course yes utuke diverted if you divert from the course remember the enemy is still chasing which is the cause is kweheria ria meko ndo matania na kurehe another change to bring another change kurehe change ti kurehe andu atu turi saikurite yes no tuteithanie na twakire nginya thibitari yo tutware ciana ta 50 thibitari tucokie ciana mathukuru but still 2027 the problem tutioire kura and you remember masokio ne antu atete 50 muhia but are we 50 in Kenya? No, we are 50 million. We are millions of people. Na sisi ndio mara fatara taithio andu acio ingi so yes tina unu twataithania ithuĩ twataithania andu acio tano na andu 10 ni sawa but remember ona acio raigwa maruta kuu kidogo kidogo no kora mataye kora no kwa nginya matirihita hau neguo you know no that no gikiro giatha ukahutia ukagwereke njigirire mbegu ino yahota kuma kindu no ni amenyo nake here to maundu tumuhatikite so whereas if the hospital you are going to ina dawa ina maundu mothe maybe somehow life for you no ikorwo a bit easier na reke ngure muhia there are things that people don't like mentioning but believe it or not na ni diko hita dote de makenie todo one thing I know Ngai ni hariririe me that one I don't need to hear from you ndurafatara muhe okay ojete Ngai ni ajagurite muhe ni maundu maingi muno ngereire ingiakinya ha nginyite so hena ikiro ci hoto twanite na Ngai na ngamumenya ni wa muthemba uriku na ngamenya uri rutaga wira you know yesterday I was telling someone na ni mumemba that is ndia no yari na video no aranjiraga no ende ati nenu tite ati nie Ngai wakwa ndahokaga na iroto neguo okaga na mugambo akwariria of which that's the truth ni ndiria ndora kurota acha ni ndire muroti ni Ngai ni ahuthirie uhoro you speak one on one ni ndire te ura te gutinda haha ngorota njoke gucario kanda urire kiroto ni muhe turi ona haha no tuike turo na te oguo na kuhe oguo na iko hena kaundu enda amenye I will tell you he is here hena kaundu enda kuga and that radio was like ni ma nyendaga togu uri we iguaga oguo muigua niguo nyendaga kuigua aha kwa ha na reke ngwe ngiri tuhirwo muno ni thauti then I see visions
o tore uguo njikete ri now whatever I'm seeing already na maitho maya riu ngagakuona uguo now I see that thing. I will see that thing. Riu gona kiundu kiu in clear picture. So even if now I see ogone tester kito gweta tester thairi tondu ogone tester now I will be able to see uyu niwe nguonete. This was the person who I saw in hale tokwabetie muhe ya gwira tiriri kanitha ni de muhonoku na de mu Kristiano. That's a fact. Iyo tutigire kubisanira. But ona ndiro mu Kristiano ri a Kristiano tutete ikinyana na njira nene muno. We can be blamed for so many things. Reke gwire tukiaria ma na kono metike no tuhone. No na kono a Kristiano no tutike turi ahote. Metikira i? Yeah? Nei, no matietekagĩra. Matida gwetike tondu I'm in Christ. Na matienda who can be against me? It is okay. It is okay. No one can be against you. Yeah. But no, do you know no kogera kuona weke fege? Nema. You are named Debe. Yeah. Making noise. You're just in Christ wokoja. Yes. Ukioneka. When kanwa gaku ni watu and you remember you don't have to tell us at wewe muhonoku. Exactly. Your actions will speak better than the words that you are giving us. Muhia gweterere. Tu hauri. Na no wega gwete haha. Gweta. Gweta rohone aririe riu. He mundu. Urajiria ati ndegucoka guka show yako wai. Ati ni njurite njira-ini cia Ukristian. Ndake muria he niki ndirekire. Ajira wega ni postaga Facebook wagaki. Ndiramuria. Salvation yakwa ri. Ni yakwa na Ngai ye. Kana ni yakwa guprovagira andu ati ndi muhonoku tena ri. Whatever he was talking about ni advert dekite, so it was at work. Jesu mwenyewe ri he was a carpenter. Yes. He had a day job. Ndoka haga hujia Njiri ri. He also have a day job which is advertising those companies. No rura kora mu Kristiano ati ni arani judge muno. No we onake ndagi akihutikiri ritho. But now arenda ati so what happens ke gwire githi guona njira thiegete ru njikirite bana haha na papureti ni muhea ni muhonoku. So what happens muhea a Kristiano hena maundu maria moe ni mumehia. But kuna maundu mangi matoe ni mehia. Mu Kristiano we njohi mundu urahura mararaya ni mehia ucio ni mwehia. No mu Kristiano ucio ekukanitha-ini ucio na niba yake ndoika ena sapa one ndoi ona niba yake matianagiria na ndoi gutuanira cira no mehia macio weti mehia riu reke ticia igwete muhea i kidogo tona mathina maku no maingi kidogo riu muhea nyingi gwake nakuo kuria mwena uria ungiri nene katengerete prayer party na mashani riu nyingi hema ni rathamire mwena uria mwena uyu akauga ine kamundu gaka kena ngoma itwe gatengeragia. Hindi yo we mwenyewe hau uguo ri thiini wake ahuirwo ni muku rumena wiru no macio ruwe hariwe timehia nekuga we ni muhonoku ni wa Jesu. Let me tell you kanithani wa fatara ohone kanithani wa fatara ohone na kayarora ngoro na witikire kuma thiini wa minyororo yo and that's why you see even right now ni ngugo guna kurora mundu kuigwa giturwo kuri mundu comment aigwe ni aturwo ni atihio ngoro na fuchi tugetere ithui tutiri ha korwa na mundu ithu twi haha to complimenting each other nego todo after all muheni ndigikwira Jesu ringi ni wira wa Ngai ndigiukwira Ngai akirute murio akue wakua na ni mujokie ho mutharafa-ini ni mutingikihurukia ni wira wa Mwathani wo kwirutira wira uria wake he will do it todo bara is he is saying very clear bara cianyu ndi ciakwa mureke ndue ni kindu kiria ndirabatara ni no ugoci muheite turabatara tu gukira tukauga Mwathani ni thengiu ndarahuka amukira ugoci riri hamwe na gitio tondu tuko ndue ni mariko taru ndwari kana he mundu twera gukana nake murata waku ngari ni ngigwa uga atewe anogaga nga athi ukoma akona ta agucio ni ngoma kiundu ta fulani agakuo akamba agathie no na wendo na maundu macio ndonamona ndumenye hena bara ukurwagirwo muhende gwa atiriri ayuthi aituri tungiakinya ha tukinyete ri nuna kanitha ngayeteithia kanitha abonyitirire kidogo iro muthe ni njikirite ga t-shirt ha Phone Praise Kenya petrikania ndo ya atiriri ayuthi tubethe aria muraturorera na aciari aitu thina wakwa ga thimu riu ni muthiru thimu ciothe ndari kuria gwa Phone Praise na turaria na Mr John wa Phone Praise ajire eroeria kwa any phone Tecno yothe Infinix Itel yothe iri okwendona ya ngiri igana rimwe teno yaku menayo ino iPhone ino ngi ino Samsung
ici cia kiumira kuo ciothe teno no nendete no riu teno ina lipa mdogo igwe ino ina lipa mdogo ino ndagurire ino ndagurirwo ni mwirore ni undu wa twana turia twakwa wa muthoni ni arathimwo ma no rugano utikire hau mundu wothe urenda thimu ya Tecno ya Infinix na ya Itel ciothe turendia na lipa mdogo wow urabatara tu uke na 23% thimu ya 10,000 ri o kana 2,300 ni raithi ona ndesi gutuma producer ku tondu ahuthagira tos kidogo ena tos ni ari tuconorithie tugithii handu tuconorithie tuthiete handu ego company igikurire ndo so tukagira kwira mwirori witu ati in case you need any phone lipa mdogo tengera haria phone place makoragwo haria the Bazaar Mall wathi hau first floor uko makora na ni mari wabici ingi hau 4th floor ni uko makora uthi na 23% value ya thimu iri urenda ucoke uthi na kindu getirwo 6 months M-Pesa statements na ukona miaka 21 guthii na iguru no ko igwithikite ni kuhota kuriha thimu yo kahinda ka meri 6 nginya mwaka umwe in case ni ukwenda kumenya thimu iri ungienda ri do your own research igira www.phoneplacekenya.com ni ukuona thimu ciothe na mathogora macio wathie kuria ri ni kuhota gukorwo ugitwa itua riaku all the Infinix we have them Tecnos from Tecno Hot, Tecno Pop, Tecno Common ciothe twina cio kuria tengatengera uthie ndukahetũkwo ni mweke uyu na who knows ukioya thaa ici by January urikirie actually nona nioni ngikona thimu ngiri 20 ndenda thimu ya ngiri cio 20 na no cio tu ndinacio itangigithingigirira ciothe njoe thimu gutire bata wa kuigira wandu undu ungi ugika kahora ni mahau nditware ithano njoke ici 15 ndehe kahora hau ri emergency fund etagwo Mr John wa phone place etagwo John wa phone ne sigite andu reciria andu aitu mafan maitu ni error ni arathime yes koguo tutengere kuria na ndito ni ukorwo njega ndatiga wanjira kanitha ona abotige na ndarikana atiriri ona ni thimu no ri ndagorirwo ni director wa Tulip Foundation etagwo Madam Gladys na riu ndiraiguithika ino ni hena kiundure kururia ni regucia angihota ri hena undu ndona mweno no kwena riri mweno uyu ri kwena riri amenyore kwa John wa phone place mungibanga oguo ri mukaitire wakaitini wa juta to simu ati agenda pake ure ni naga tufite tweyo ri tucomokaga wega muno actually kile matoi ri ya turathia kwa muthoni by the way this is the phone tutirakuaga kamera tondu wa security kundu kuri ndironaga ino ni turakuaga wega ndironaga wega muno tiga muthenya wa kihinguro kia nyumba twahuthirie kamera tondu gwakire na andu ingi this is the phone we used to use yes koguo director wa Tulip Foundation etagwo Madam Gladys umwire kundu tikungi ni gwa phone please ngurutire uira mwanake o Madam Gladys ni ndindaga nake amina na ni njui mathina make ungeyoro goco kathimu kana kamugia kwanja mwakire atitukagia atindaga charger ine akuhi ahurirwo coko hau thitima-ini ngimura ndeto no ikorwo njega amen ungigira haria ha www.phoneplacekenya.com ni kuonaga thimu hau kuko no wanjitirio aria na ku kana no ahure thimu kuo o riu aonde irehwo haha umere marehe kahawa sukari Ruhan Plaza 4th floor 407 na agika oguo so yengi mutikahuhia sasa gwisia ni aratuthikiriria thank you riu ri ndatiga wanje atiri na cyo no itwanga lege ya sama muno kendo makene no reke ngwire he mbeũ tuhandite thiini wa ndoya itu if you have not noticed andu itu ni marakena manjira ke ngwire kosa na mutumia wanjira ke ngwire mugitise muhitanie na muhia inyue ni mugakwa mutwikite uru muno na mugakiraki tungihitane tukireki mudo tohetaniria kidogo ngimu bikongona na ithio ngwicira ona mamenyete tiriri ithio ciroga nitu ni imwe ithio twarekanire kwi handu twakinya hagikinya handu ta hau tugie nginya kaburi ni gutire kwa bas haya riu ri no hati gukinya asa hati gikinya ngai ni munene ngai ndagite ni andu amatu twaina miaka irorete by the way matingimenya tumite kuraihu uyu mwana witu nditiga gucoka na ku these people how we met tiga gucoka na ku gutire tio gucoka tuhota kurira ndaisi ndio kwita kasi fuda hota okay rira thiini riu ri ndatiga wanjira jenzi nimekwenda memenyerere kanitha jenzi kanitha ketuhuga kanitha ketuhuga kanitha asa ndikwenda ku ati tuhuga kanitha tondu no nginya tuke kanitha no ria me kanitha-ini no nginya tucoka kanitha-ini but also ndukanene ngoro yaku 80% kuri kanitha yothe asa kanitha wa thaisi ri wina tumaundu kadha wa kadha first we need to heal yes and akegura muhia utangitikira wina thina even
even mehia twathi mbere-inĩ ya Ngai mũndũ wothe ũthiaga kuuma Mwathani njohera mehia makwa na ndũra mention rĩhia rĩaku nĩ kũragana nĩguo rĩu ndũraumbũra no nginya wumbũre Ngai mũhĩa ũheri nĩ gũthiĩ kuga Mwathani niĩ nĩ ndihĩtie mũhĩa na ngamũiguithia ũru Ngai wakwa ndahoya ũrekeri simple koguo ona ithuĩ twĩtakanire no ngetũtĩke atĩrĩrĩ wa mbere tũtete andũ na njĩra fulani kana twagĩire na tamaa na tũkaingata andũ kana gũtũmenyekanaga andũ twĩtuĩka ithuĩ na ithuĩ rĩu Ngai one ithuĩ nĩ tũmenyaga mũndũ wa rasta ndabatiĩ gũtonya kanitha-inĩ mũndũ wa bangi ndũbatiĩ kũmũhutia ngakĩrigwo atĩrĩrĩ agakĩmenyera Ngai neka kũ na kanitha ona actually yũkĩte nĩ ũndũ ũcio na kanitha nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũrehe honio tarĩu thibitarĩ rĩ thibitarĩ ĩgĩtuĩka atĩ nĩ thibitarĩ no arwaru mathondeka rĩ nĩ yake nĩ hingwo haihingwo kĩrabu andũ manyue manyotoka manyotoka very fast na guo kanitha rĩ angĩkorwo ndũkũrehe ũtheri kũrĩ andũ arĩa me nduma-inĩ rĩ nĩ wa ndũĩ there is no just close the church and go weherio riu kanitha naguo ri somehow from afar andũ nĩ mehuge mũno andũ horo wa kanitha mehuge mũno nĩguo ona ũgĩthiĩ kanitha kũgwa gwatungata ona nĩ ndĩ Njiri nĩ ndirarega nĩ ndagũtungata but also nĩ ti kũmacana ndatuĩka Ngai waku we rũciũ no mũngore njĩkĩtwo mitandaoni kidogo mũkore kũgũrũ gwakwa nĩkuo kũrarĩa mũrona video kũgũrũ njoete igũrũ ũguo ndĩ mũndũ atukuonage acaki wenyitĩire mũbarũthi mũbatiĩ kũmenya wa mbere before nambĩtie gũtungata ndĩ mũndũ and then I can also have my past tarĩu mũhĩa kwĩ ibuku ngĩũka haha ũguũrie ũtũme andũ mamake ũcio nĩ Njiri but remember I'm still on the process nĩ ndĩ process-inĩ ya gũthiĩ na mbere na gũkũra na gũthondekwo ngacinwo mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ rĩu by the time ndauga nĩ kũhurũka maũndũ makwa mothe rĩ now at least I might have accomplished some of the things ibatiĩ gũkorwo ngĩhingia koguo reke tũtige kũhũrana na reke ngwĩre mũhĩa na ngwĩciria na kwĩra ũndũ ũyũ rĩngĩ mũhĩa nĩ ndakinyire handũ with what life have taught me niĩ ngĩigua mũndũ nĩ arenda kwĩita ndingĩmũrũithia kaba ũmũthikĩrĩria nĩ ndingĩmũrũithia tondũ ndanakinya hau ũro because mũhĩa reke ngwĩre I have come nĩ nginya ndanakinya thĩinĩ wa situation ta ĩyo ũgekora ngambia kũweigh things what is the need of life and what is the gain of death ndeka maũndũ macio ndama way out ũguo rĩ ngahota kũgĩa na view another view ya kuona nĩkĩ kĩngĩtũma mwanake kana mũirĩtu akinya handũ ha kwĩyũraga but kũrĩa mũndũ ũngĩkĩgwa nĩkĩ nĩ ũgũrũki wake nĩ maũndũ make nĩ akue mũhĩa reke ngwĩre ithuothe na nĩgetha tũhote kũhanda mbeũ ĩrĩa yagĩrĩire o toguo ũrona mũndũ ũyũ tũti Daudi arahota gũ prepare the sun nĩgetha wĩra wothe ũkahinga ona ithuĩ tũrĩ aciari ithuĩ tũrĩ aciari tũrĩ aciari we nĩwe mũciari ona aciari nĩ mabatiĩ gũ prepare ciana ciao kũma prepare tondũ wa maũndũ marĩa megũka na reke ngwĩre no wĩcirie atĩ ndũgateithĩka na maũndũ maya no ũgakua rũciũ tunaka no wako gakua rũciũ reke ngwĩre ĩno Kenya mũrathũkia o ũguo ĩrathũka tũgacaba hamwe na inyuĩ mũtigĩcire mũkũmĩthũkia mũcoke mũgacoka haha gũkũ na inyuĩ mwakinya rĩu igũrũ tũmwĩre twĩre Ngai nĩ macoke matigire macina gũkũ tũragiĩka ũndũ ũyũ ũndũ ũmwe ithuothe koguo reke njĩre atĩrĩrĩ ciana citũ ndĩ hamwe ona niĩ ndĩ mũyuthi ũcio twĩrane atĩrĩrĩ let us remain on the course and remember whatever we are doing either tũrĩagĩte kana twĩna kĩ also somehow tũtigĩkĩra motaro marĩa marutwo nĩ andũ arĩa angĩ aciari tũmarĩ na motaro maitũ so even if we have the ability we have the spirit the teachable spirit remember the divine gifting even though we have all of them also there's something special inside kuma kũrĩa aciari aitũ so it is good also we just listen tũmathikĩrĩrie nĩkĩ marauga na twathikĩrĩria rĩ now nĩkĩo tũcoka twakinya atĩrĩrĩ now the maturity comes in roho wa wana no gimaru cigatuĩka cia gũkũrĩkana ũkamenya atĩrĩrĩ now I can consume that but I cannot consume this one ũkahota kũ differentiate maũndũ marĩkũ ayuthi aitũ it is high time we rise up na inyuĩ mũratongoria andũ matongoria andũ we ũrathiĩ ũguo kidogo rĩngĩ nĩ ũiguĩkana mũndũ ekana gũthwo ngundi ya nda ngundi ya nda ĩyo thiĩ mũkare na mũkagu na andũ akwanyu no ndũkanoke wende kuonithia andũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega and yet reke ngwĩre we have a common problem all of us mũyuthi wĩ gĩtarĩ na mũyuthi wĩ
we Githumu ri Nairobi thina witu ni mawira thina witu ni mikarire systems tiraruta wira thina witu yani ti aria ma university acha matirathoma na thayo so gutire tuiko ati ni ndi mu yuthi wa Murang'a ndina thina the same na ura we Meru na ura we Githumu na ujeti ni tu na thina acha there must be a problem so wena wathi ugu naku wa mureko na ritho ria thari uririkanwo bango ri we iganira no ri no urike atiriri thibitari gutinagia dawa nego utina kwa manyumba maria marendekana babara gutiri totigoro hareke kwa ura mbura no tukagieka niku atiriri even if we are being led by some people kana hena ndomenda kuonania njira ria andu mabatio kwa magifuata the thing is revival is coming through the young people, the young generation, and not only the revival. Umenya kuna revival itameri kuna revival ruwe now the political thing ya kanitha ya gucenjia maundu but also kuna revival ruwe gwicera ndi mwena ucio ya chachi ndi mwena wa revival ya kanitha no ithuĩ turethiaga twahetoka ũguo cio Jessica rũgama nĩma ithuĩ turethiaga ũguo gĩtumumu ngakĩra mũrĩka maitho one amuka wewe gĩkona revival yo nĩ ithuĩ tũkuĩte nego na if I take you back somehow ngũcia tũtithiĩte mũno ndagĩka no ta ikũmi ũguo if I take you back somehow muhia the beginning of this year ni Ngai nyanjĩte kĩndũ ngwĩraga niĩ muhia ũngĩnjikara wega mũno rĩ no njage mbia no niĩ muhia Ngai agĩtũtua ũrĩa kũnjĩra ũndũ niĩ ndigiĩkaga nego and I was so tired of God ndanogete nyakunogetie ndarĩ mũnogu ukamũiga niĩ muhia nĩ hingo ndacokia kanitha ukamũiga thĩ ta mũthoni niĩ nĩ hingo ndacokia kanitha yes niĩ ndacokia kanitha mwaka ũyũ ndina mwaka mũgima 2024 ndigite kanitha really I have not niĩ ndigite kanitha okay I was so disappointed in God. What happened? Ndikohe muhene nyumite gwakwa balcony-ini uguo ngauma uguo ngeta neighbor ngui thaa kenda ngamuri nyui ngui ici mukomete ngigiika guku ma nä gå thiä å kä å kä atä ka witå magokaga kå kå njå kä thä na ngokä gå thake ngaigua ta ngå gå rå ka ngarigwo atä rä andå arä a makä makometie ngägiä ka ndarora andå yothe mangä kä ra mahe må ndå ngiri rä maå ndå makwa mathä na mothe nä mathira mä nä gå theka må ratheka gwakwa balcony you're so real nake neighbor yakwa nä bangä ragucia akä njä ra we ingia ndani ukararä nake nona bangi nä yo yamũheaga solution ya mathĩna make na nĩ mũithiramu arĩ o hau na rĩu tha ici nĩ mwanake tũrata andũ ametire atĩa ngui ici mũkomete na no kũgiĩka ndĩragiĩka that was the thing rĩu tondũ neighbor yakwa nĩ nyũmba ta ya mũndũ rĩu ngwĩciria nĩ maiguire so they came to the caretaker makĩmwĩra na kũrĩa floor area rĩ mwanake ũcio no angĩena thĩna egũbatararĩrio nĩ arumanire mũno hwaĩ nĩ arumanĩte mũno hwa no mũhere nĩ kũnoga njĩtire mũthenya titaranjigua maũndũ mandindĩka ndaranjigua kũndũ ndatwara gũkũ macira borithi-inĩ ndatwara kacani borithi macira ma ngoma ni ndĩkomete borithi Ngai akangĩra pastor Ngai ũyũ ũmwe mũiguaga gũkũ ta nĩ ũrĩa mũũria nĩ angĩte borithi niĩ ngomete kuo o hĩndĩ no ũragwa ũratiganĩria ngari hĩndĩ ĩrĩa ũmũbataire makĩria niĩ ndarĩ mũnogu biũ reke ngwĩre mũhĩa ndekire mathabu ngĩrigwo atĩrĩ andũ aya makomete ndeka mathabu makwa ndonaga thĩna wakwa ta wa 200,000 ndĩrona estate ĩyo itũ rĩ ti kũndũ andũ amarĩa hũtu ngona ndona na mangĩrutĩra mũndũ ũrĩa mũharu mũno mũharu hakiri weka hakiri ciaku itarutaga wĩra aya mũhe ndũrĩ wathiĩ kanitha ũkona sadaka yarutwo ũkona ũrĩa ũngĩtoka na kĩondo kĩu kuga Ngai ndĩ mathĩna marĩa wĩna Ngai ũkona ũrĩa ũngĩhota korwo hinya ta wa Elijah no ũhĩtũke nakĩo ũhingie andũ maitho kĩu kĩondo ũhĩtũke nakĩo nĩ ũrĩa ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ fulani no ndona mũndũ wa kwĩra and then tondũ ndarĩ mũnogu mũno mũhĩa rĩ ngĩrakara nginya ngiuga niĩ ndingĩthiĩ keca kũrũgia mwaka tondũ rĩu ndakĩoya atĩrĩrĩ atĩ tũthiĩ kanitha-inĩ keca-ĩ tũkarũgie mwaka kanitha-inĩ maũndũ magarũrũke twarĩrie mwaka mwerũ ngiuga ona ngĩgereirie rĩ nĩkĩ nyonete kĩnene thaa ici nĩguo ekũgarũra maũndũ ndiokĩrire niĩ ndiaumĩrire nyũmba ndiathire ngĩhinya TV harĩa mũthenya ũcio Archbishop Harrison marĩ na keca Samuel Kasarani marĩ kũu rĩu njĩkĩte ũguo rĩ rĩu itha mwaka hakuhĩ kũrũga rĩu niĩ ndĩrĩ haya nĩ ta gũthekera andũ
tondu ru ambe muheni de muruge ngahia riu ndi kindu githiru ndi mundu munogu ni uthirite riu ndi hana andu magu atiriri tunangoja mwaka yuruke mambo ibadilike ni unogereire kundu kuu ri ni mari itha ria roho kwaria ndiuka ni fuataga ni mari itha ria roho kwaria so hema point maria Archbishop arutire maria Ngai auga megwekwo mwaka ucio then now there was the affirmation from God through the people aria Ngai akeragiria kou na makiambia kuratha muhengi uria muthenya atiriri ene kiheire ndo horo ndunginyirio report imwe tu yakwa ya mwaka uyu nani nengera kautu ga point kamwe ka mwaka uyu ha muhia never dare God ndukana muthakire ndukana tise reke ngore muhia immediately like 10 minutes oguo cioka ri ni ndaigwe nyumba kwambia kuheha waku ukiheho hindi nake ru Harrison aguthite ihoya ihoya rithiite reke nie ke ngure heho reke nguthe ngioya ndufe ngikunika giti-ini uguo ndikunikite ri nie nguraga ninde wa mugambo immediately he said a thing akiwa ke ngure Njiri ndayokiwa Njiri but he said this this is the actual words ile ndaiguire nguguteithia mwaka uyu ari othe morithia magikwehere ntondu wa maundu macio mekikire tondu ni he mundu twekite nake biacara mwena wa Canada na mutumia ucio nacogia kindigaire mainene muno na maundu maingi muno mathire maingi muno maundu maingi we kundu nginya ndatahirwo indo gwaku muheanie ngari ni giritwo igakuo uguo kionaga na ngari ni umitwarithitie kwa sawe wana mitwarithia fiu ndeo I remember it iyo no muthe ndikwa kore koragwo nie ni athire ai na maundu mayo niki utanjira ujiragira show ini nturiaria iyo ni athire ono muthe turandimira kambuni ya mundu iribebwa logbook ile hono thomaga no ni athire no ni athongire so unless now the days when magakirikani nayo makijokerie no igakae mukebe now reke ngwire agirigwo tiri ikani ndehariria ikani ndera maundu kanete gwathie no ndakwira atiri muhia I can testify so far nie ni nyonete tondu ni ndu ngi muno meherete but dina masaria kandaraniria hau tondu hindi turathi wento try nae na maundu maingi muno ithito twaragia apart from maundu macio na kiri the life and all that na ku uri ona timaita mamwe nguiguite gwitu kanjuria kana ndikuo na hindi ona ngakwira ndire kuo you remember ngakwira ndire kuo hindi ona ndahothitwo ni ngoma ndinda kuona andu hakwira nie we nyumba no urajia lo ona mami tukite kinya gwakwa ngira soja mwire coke mwire gutire ndire kuo ndumure ndire kuo no merire moke na riu ni kwagirire kana kuhana uguo we tigana kuo tonga sinda hena kiugo ri macio ni mangai amen muhia ngwenda kore kiugo yatiriri thiini wa mona fimare marutwo ni Harrison hindi yo ri ni augire ati Ngai ni auga ni akuhuthira mbeu njithi kurehe utheri Kenya another prophet by the name Cindy maroka maragĩa na gĩthomo kũndũ with Teresia Wairimu Samhoya akĩrũgama akiuga na ngwĩciria nginya ayuthi makĩrwo mahoe na mahoe mũhera the first lady reke tope tweherie ũhoro wa politics we assume about politics but now we come on the system how the system works na ayuthi acio makĩhoya mũno from fame ĩtagwo fame family ino ya faith evangelistic ministry kwa Teresia Wairimu ayuthi acio makĩhoya mũno and that lady cried akihora ciana icio and immediately I knew ida ndekinyete na kĩndũ ndakwĩra atiriri muhereke ngwire ona wetha iciwe hau ritu hau no turi let me tell you krono higuke maitho wone idio ndege tuhingurire mirango ita yonekana mingi muno you see maundu matu na maritu muno gwikika Ngai atuheithite kifavor kiho ke maundu gutwitikira na reke ngwire ayuthi aitu kono manyite undu uyu apart from maundu maya mangi maikiro na ndui assume that either we mwehia either umuthe kana no ile kwa mara kana ile kwau don't worry about that Ngai arakwenda guhana nigu ukore yohana uguhana naiko gyaku ndiona ni wega none auda ni arandika uguhana please ukai kuri Ngai reke tumutungatire tuguthera tuge kou ore tutari oguo muroka uka umuthe kanitha-ini na wagucia bangiri kuja migucia hau kanitha-ini kiro-ini niguo ucoke utonye along the way niguo kiugo kiangeni kibe gucenjia no ndukae kuingia kanitha-ini ati tondu ni uria kirabu-ini tondu nyuire bangi just come the way you are and let me tell you Kenya will never be the same again amen Kenya na kengwire Kenya ikoragwo very special
Kenya is not like any other country. Kenya is a very special country. Bũrũri wa Ngai ũyũ. Gũkũ nĩ kũndũ Ngai he kĩũndũ Ngai akoragwo the glory, Presence yake the glory of God. Nĩguo. Nona hena ndũ which verse yugaga ũhoro wa ũrĩa atĩ ũtugi wa Ngai ũhana ta ũrĩa maĩ maihũrĩrĩire iria-inĩ. Wow. That's how the glory of God ikoragwo hana thĩinĩ wa Kenya. Yeah. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ ciana citũ, the devil he is at work. Nĩguo. Wĩra-inĩ wa kũhurunja mĩbango yothe ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo na plani na tũtirĩ na ũru na thirikari, by the way. Acha. Tũtirĩ na ũru na andũ arĩa me hau gabere kana kanitha na kĩ. We just want things to be done the right way. Simple. Oh, yes. Do you know, even if today the government of the day reforms and they do things according to how we would wish them to be, I can assure you, magiona gĩtĩ kĩu na ũtukũ ũmwe. But if they continue with the same spirit ya Farao, roho ũcio wa Farao, marenda rĩu nyingĩ mone nginya ciũra, meteire ciana cithĩnjwo nĩgetha metĩkie Ngai no araria. That's the problem. Exactly. That's the problem. Na mũririkane, he kiugo kĩngĩ tũtendaga gũtiga thutha. Nĩgetha mothamaki marũgame, ene kingdom nĩgetha ĩrũgame, no nginya kũgĩe na kũng'ang'ana. Nĩ ũkona kũng'ang'ana na wĩtĩkangi wa thakame. Yes. Thakame no nginya ĩrĩitĩka. No nginya ĩrĩitĩka. No na arĩa mekũrĩa igũrũ, Ngai nĩ egũtũteithia. Ona arĩa mekũrĩa igũrũ, thakame somehow along the way no nginya ĩrutithania wĩra. But then tutigikara ũguo. No nginya tũrũe mbara tũkinye harĩa hagĩrĩire. We fight to the end. Lazima tufike and stay focused. In Jesus name. Waria ta mũndũ warĩkĩrĩria. Kĩrĩ bathomere verse 5. Tũmunde kiugo Prophet. Our prophet of the day. Overseer. Kevin muhe wa maingĩ. To every season. To everything. Kengũrĩrĩria boti ũtanathoma. Nũwe karitũ. No nĩ agĩbatithia ngũgĩ. Ira karitũ nĩ arĩbatithirie ngũgĩ. Ndeto zero kore kihũthĩka. Na rabatithia Baba James Kagoni. Nĩ mabatithia. No mabatithagio na maĩ ma cuba. No mehia ma ngũgĩ monekanĩte me maingĩ kidogo tondũ maĩ nĩ maitĩkire mũno mwena. Tũthomere kiugo. Ecclesiastes 3:1. To everything there is a season. Yes. And a time to every purpose under heaven. This one is to remind the Gen Zs that kuna season ndio yasi ya koro yari kuo. Yes. But now nĩ ithuĩ twĩ kuo. It's them and mari mu ko identify season. Eko mahetoka jena alfanio mageka. Angĩ magwe kĩharo. Nĩ magakinyia. Tuikare twĩ otere mwaki na ithuĩ rĩu. Nema. Proverbs 29:2. When the righteous are in the authority, the people rejoice. But when the wicked rule, the people mourn. Yes. Aria kaundu hau. Nĩ kuga atĩrĩrĩ kũu. Andũ rĩrĩa ũtongoria yani kana ũtongoria ũrĩa wĩ kuo rĩ, aikonda ũcio matiratambũra Ngai na matirathikĩrĩria ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo. You know, apart from Ngai rĩ, it's very wicked kũhinyĩrĩria mũndũ. Eheria kiugo Ngai. Ona maũndũ ma mũndũ. Gwĩka mũndũ maũndũ moru. You are so wicked. Exactly. That's the wickedness in you. We ngoma njũru we. So when roho ta ũcio ũrathamaka thĩinĩ wa bũrũri, andũ no nginya marĩre na no nginya andũ maigue ruo. But when the righteous, so no akorwo mũndũ ũcio ti mwega, thĩinĩ ti mũhonoku, by the way akorwo ti mũhonoku, no thĩinĩ wake he knows what to do right. It will be well. Maũndũ makwa me mega. Basi gatatũ tũthome nĩ Hosea 4:6. Hosea 4:6. My people are destroyed for lack of knowledge. Andũ aitũ marora nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Na nĩkĩo the funny thing, aingĩona ti kwaga nĩ kũigino ũmenyo, because there is channels like this nĩ tũraria ũthiĩ TikTok ũrĩa kũngĩ guothe andũ no mararia, no andũ aitũ matirenda. Nĩkĩo channel ya mũhĩa wa maingĩ haha nĩgetha knowledge ĩyo mũrabatara tũmũcĩre. And remember, we don't mean ũguo tuga nĩguo the final. You can also have your view. No thiĩ kũngĩ wĩrora. Tukiuma hau rĩ ndigĩte igĩrĩ. Isaiah 43:19. See, I'm doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? The new thing, of course, is the Gen Z era. Niho tũrĩ. Na niho tũrĩ na nginya gwĩka maũndũ manene kũhĩtũkĩra generation ĩno itũ. Ya mũico nĩ Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you. Declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Na basi nĩ tũmadecirie mũno Njiri. Andũ aya mekuo rĩ. First, God's plan is to prosper. Gutikage witangĩki wa thakame, gutigakuo, andũ matigakwĩra mathibitarĩ gũtarĩ ndawa. But somehow nĩ tũragerera maũndũ macio mũno. The question, it begs the question, was it God's plan? Kana nĩ ithuĩ
twathire guthura kiria turenda tukia gutwarana na mubango wa So what happens muhea? God is so faithful. Remember that. Yeah. And muhea ke gwire. No na Ngai kiriko giake. He will never go against his agreement. So muhea ithu twetetie mutongoria. And we are so specific. No turenda. No turenda. So whether he was right or not, that was our demand. And because we had an agreement, no nginya Ngai fulfilled. What you ordered, what you get. Riu tha ici ri kidogo ri hau niho rutukie turacenjeria fomu kuranyita na kidogo kogo ririkana Ngai kiria wamwitia I can assure you he will still give it to you. Exactly. So be wise kiria uretia nego Pastor Garu yatwiraga be wise like a serpent kiria uretia nego ukorwo imuge muno riu ri ndeto no twainda pere hau ma give us a parting shot njuge Ngai witu arathime andu aya aitu nego na marikane ni akirathimo. Amen. Na ndimere gwikuru turathie na haya turathie ri maundu marona nego they shall not encounter them again. Exactly. Toro nimekuona maundu mangi meru na njuge Ngai kimarathime. Amen. Na ni chitagwo Njiri na mundu ndukikenda ukinyita ri namba no iria 0701 360597. Wow. Na ndu moke mahoya-ini matigicete tukorwo tukire urugu ndu moke mahoya-ini ni moke na ukwenda tuthie Heaven's Gate ri no kunjira no tubange tuthie na riu andu aria mena mirigo haha hari mandike gutwandikira ni matwandike ithu ngwire yesterday I told someone ni wira wakwa ti ungi by the way ni ndina rongi ndigaritie muheni ndaturahoya Ngai atiriri etekire nyonane na itonga na njikaranie na nene na ndeanire nao na ni ucionete ni ndareanire nao na ngehera muthako riu ni thaa ici ona ngitungata. Now I'm just fulfilling what I get. Tondu mwete Ngai wanjikira macio ni ngagutungata ndu ngiutigite no ndiratungatira Ngai. So riria watuma mahoya maku bia sure nditu tukuhoera. So wewe wona wauganire ukwenda tuthio no ngoro ni 2 days ado cio tukarugama nao we shall pray for them very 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 soon. Njuge ni tumwendete muno mugeno tukumwega namba yako ikoragwo 0729 097688 no nginyire ni undu wa undu oro wothe kwitukira namba iyo mugena wiki njega na kirathimo njitagwo muhewa maingi mutikariganirwo uthikore wa Phone Place Kenya thimo ciothe cia Tecno Infinix na Itel tuga ciothe lipa mdogo ekuo urabatara uthina 23% 6 months M-Pesa statement no kuona miaka 21 guthie na iguru njitagwo muhewa maingi call the number on the screen ni kumenya horo makiria wa Phone Place Kenya mugeno tukumwega ni tumwendete muno bye bye.